Ndronire video muthenya wa ira ya kuria wikite wikuria kanitha-ini na ndirakiona kuringana na video iyo urakiuga he ici marokire utuku na marakorwo makiya indo taringi no twerethere hihi kurathire atia na utwire kana gukoragwo na CCTV camera na andu acio ni muramenyire nia andu acio iri wabere tina mamenya wega no ni megukimenyekana tondu maronekana CCTV ni andu acio marageriria kuiya kanitha kubunja kanitha no mararemwo tondu kanitha ucio ni wa Ngai na indo icio iguritwo ni andu naruo na ikaguro ni mundu weimite maundu make ona ungiona ka kuria kindu kiega nigetha ake kigongona kia Ngai koguo mahoya maria andu mahoete na indo ciao mwathani aragitira kigongona. Ngatho cia mwanya mwiroreri tumucokerie ngatho ni nyumuthiega na mbere na kwirorera show citu na nie ndimuhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurira subscribe gakoyo subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera nie Getoti Castro na ni wega ndimwendere mwaka mwiru. Happy new year guys, happy new year. Nifanyie hivi kama unaniona, happy new year. Yes, tukire na mutungatiri Prophet Maina wa OTC twakiuga mwaka uyu ino ni show ya mbere tugukorwo tugika nake na tauria mukio mwiroreri ni twikaga show nyingi na Prophet Maina wa OTC tuguthi na mbere na kumurehera show nyingi na show njega mwaka uyu wa 2026 kwa uguo ngwamba ndimunyite ugeni amugeithie atwire mwaka mwiru wake uhana atia. Karibu sana. Asante. Thank you muno. Na njuge Ngai wa mwe murathime na mwike wega. Amen. Na nie njitagwo Reverend Maina wa OTC na nie ni ngoretwo na mwaka mwega wina kirathimo ni nyonete Ngai no hotani wa Ngai na ni njui ona inyui Ngai witu ni amumenyereire na akamwika maundu mega na ni njui mwaka uyu ni mwaka wa kirathimo. Mwaka uyu ndukurira, mwaka uyu nduguthina, mwaka uyu ni ukuhona tondu Ngai witu ni Ngai mwega na Ngai mwihokeku na tondu mwaka ni uri mawega maguo urokinyirwo ni mawega macio. Amen. Na mo mauru marocoka na thutha thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Mutungatiri tutabitie show ri ndronire video muthenya wa ira ya kuria wikite wikuria kanitha-ini na ndirakiona kuringana na video iyo urakiuga he ici marokire utuku na marakorwo makiya indo taringi no twerethere hihi kurathire atia na utwire kana gukoragwo na CCTV camera na andu acio ni muramenyire nia andu acio iri wabere tina mamenya wega no ni megukimenyekana tondu maronekana CCTV ni andu acio marageriria kuiya kanitha kubunja kanitha no mararemwo tondu kanitha ucio ni wa Ngai na indo icio iguritwo ni andu naruo na ikaguro ni mundu weimite maundu make ona ungiona ka kuria kindu kiega nigetha ake kigongona kia Ngai koguo mahoya maria andu mahoete na indo ciao mwathani aragitira kigongona. Nayo generator ira twirika kugurirwo tondu igikoragwo njari nayo ni marageririe kumiya no Ngai he hitho mu mataramenya mataramenyete magiuka generator iyo ndingioyo ni andu no urehire kirori kiria gia kuoya nigetha mumikire ngari-ini ingi riu marogite na ngari moime kumioyanira mamikie ngari-ini riu mararemwo ni marakiyangire indo kuu nja na tutiagite guthi hathara ya kuma 300,000 uguo uthi na iguru uguo na ngwiciria ni mararakarire muno tondu na indo ingi maratigire mathukangia maremwo ni gubunja no Ngai witu akiri mwega ni mwihokeku na nikio turaugire ni tugwikira ruthingo no twikirite mwena wa na mbere na riu nikio turera eroreri aitu no wega kugia na ruirigo thiini wa nyumba ya Ngai na ni turagibatara we ungihota gutugurira rori imwe ya mahiga muthanga thimiti imwe tuteithiririe we wana tuteithiriria gwaka kana we utamenyire na no wende gututeithiriria kuiriga kigongona kia Ngai tondu ko ni maraingiriria andu acio magireire indo imwe nyingi muno na indo ingi cia bata muno cie thiini wa nyumba ya Ngai ona ngakena ni tondu uria urarugamirire Osman uria ukoragwo kuo araire kesa wo muthenya ucio amurugamirira nake akinyitwo ni toro muno agikoma koguo ndaiguire ukiyo na
tuge korwo nĩ Osmani ũrĩa ũrakoragwo kuo rĩ mũndũ ũcio nĩ mangĩramũragire kũringana na ũrĩa maronekana CCTV-inĩ rĩ ũrĩa mararĩ andũ aingĩ rĩ nĩ mangĩramũragire nĩgetha mahote kũiya mararĩ aingĩ biũ mararĩ aingĩ na nĩ andũ marebangĩte wega ningĩ rĩu ũmenye thũ no nyingĩ no ũkore kũrĩ thũ citũ itumanĩte no makĩremwo gũtũhũra gwa kanyũmba ya Ngai mona nĩ twarĩkia na Ngai nĩ atwambararia rĩngĩ ũkore mũndũ ena roho ũtarĩ mwega no ni kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩhukia na rĩu ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ tũkũhota gwĩkĩra rũthingo na korwo Ngai atũteithia tũhote gwĩka na ihenya nĩguo wega nĩ tũronire andũ erĩ maratũitĩire mahiga rori igĩrĩ na nĩ tũrehoka ma foundation na nĩ tũrehoka na mau mangĩ no tũkuona mũndũ wa rori ĩmwe igĩrĩ wa nuthu wa kuota wa ihiga rĩmwe nĩ njega tondũ na ihiga rĩmwe rĩ gũkinya harĩa kanitha-inĩ rĩ gũkinya na ciringi 50 koguo nĩ tũhingũrĩire mũrango mũndũ wothe no ekũhota gũtũgũrĩra ihiga rĩmwe na Ngai wa muone gũkũrathima na gwĩka maũndũ mega na ici tiega reke ngwĩre mũici no agũthĩnie na mũthenya ũmwe no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ngai nĩ egũtũgitĩra nayo namba ĩrĩa ũngĩtũsupport nayo nĩ 0723 006 332 0723 006 332 Ngai akũrathime wendete Ngai na we ũĩ kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ Ngai eni amen thank you very much na bantu gwĩkĩra hau muoka kumuona mwaki mũno ona acio maraikire ũguo acio nĩ mekũmenya kũu nĩ kwa Ngai na nĩ kĩgongona kĩa mũgambo koguo nĩ meterere magũcokia kĩrĩa maroire weterera nĩ magoka moe microphone kana mahũre thimũ manjĩre niĩ maũndũ marĩa nyonete nĩ ndokĩte kũiya nĩ ndenda kũrekerwo na niĩ ndirĩ na ũru nao so unfortunate atĩ andũ nĩ mathiaga thikũ ici nginya kũiya kanitha-inĩ ũkĩigĩrĩra kawĩra mũndũ nĩ abatiĩ akaigĩrĩra handũ aramenya kawĩra kau gatingĩmuma thutha angĩkorwo wĩ mũicithie ũiye supermarket na kũu kũngĩ na bengi ũngĩhota yes thank you very much mũtungatĩri 2026 twanaria maũndũ maingĩ mũno maingĩ mwaka ũyũ na 2027 na maũrathi maingĩ mũno wanatũhe na twauga mwaka ũyũ tũkwambĩrĩria na ũhoro wa kũmenya hihi kũringana na ũrĩa watwĩrĩte hihi Ngai arauga atĩa ihinda rĩrĩ no tũtanakinya hau mũtungatĩri rĩ twĩrĩgaine nawe ngwĩciria twarĩ Murang'a Stadium ĩtagwo Ihũra kana ĩtagwo atĩa Ihũra Stadium rĩarĩ igongona rĩa Ngũgĩ wa Karanja kũu nĩkuo twĩrĩgaine na wanoka ũkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Ndĩndĩ Nyoro hĩndĩ ĩyo nĩ mwacemanirie nake hihi nĩ mwahotire kwaria na message iria tarĩngĩ wanamũhe haha nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ wamũkinyĩirie tũtiahotire kwaranĩria tondũ kũu no twathiĩte igongona-inĩ rĩa Ngũgĩ wa Karanja na rĩu ndũngĩathire hau ningĩ na mũndũ ena mĩhang'o yake wambĩrĩrie kũmũhe maũndũ ningĩ rĩu nĩmenyaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndamũbatara rĩ rĩu ndingĩthiĩte na ũndũ wa kũmwĩra tondũ ndũmĩrĩri atũheanaga gũkũ rĩ nĩonaga nĩaiguaga na twanakĩaria na thimũ koguo nĩ kuga atĩ ingĩmũbatara rĩ no ndĩmũhũrĩre thimũ no rĩu ndingĩtũngana na mũndũ aima mĩhang'o-inĩ yake nyanjie kũmũhe maũndũ na ndiũĩ stress iria rĩngĩ enacio ĩni na nĩũĩ maũndũ nĩ maingĩ rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ngwĩciria video nyingĩ twĩkĩte na hau thutha rĩ nĩ tũkoretwo tũkiuga andũ mahoe mũno nĩ ũndũ wa accident iria cikoretwo ciĩkuo na spirit kĩrĩa kĩronekana gĩkuo kĩa accident cia ngari andũ kũragana gwĩciria mwaka mũthuru hena video nyingĩ mũno twarĩtie kuma mweri wa 8 gũkũ ũguo wa 9 nĩ twarĩtie maũndũ macio mũno na tondũ andũ nĩ maiguaga rĩngĩ ũhoro na mũndũ rĩngĩ akahũthia kana rĩngĩ ũgakorwo nĩ ũthũire Maina wa OTC rĩngĩ ona ingiuga ũndũ mwega rĩ ũkona tarĩ ũru ndĩreka atĩa ndĩrauga no niĩ ndĩrahoire Ngai ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tondũ no njarĩrie bũrũri na bũrũri wage kũigua rĩ mũndũ angĩkũhoya we mũndũ akwĩho niĩ Maina ndĩrehoera ndigatũngane na kĩũndũ kĩrĩkũ kuo ndaigua roho akĩndeithia atĩrĩrĩ atĩ mũndũ agĩe na ihinda rĩake rĩa kwĩhoera na kũhoera famĩlĩ yake tondũ tweterera atĩ tũbange mahoya ma bũrũri tũhoere kĩũndũ kĩu nĩ gũgwĩka atĩa tũgũikara mũno na ũkore rĩngĩ mbara ya Ngai ĩrathiĩkĩte atĩa ĩnenehete na ngwĩre spirit gĩkĩ gĩkuo nĩ kĩronekana gĩgĩthikinya mweri wa 2 na andũ matige kũhũthia na andũ makene nĩ Ngai gũkorwo atũhete mũnabii tondũ andũ aingĩ manahũthĩrĩria ndeto cia mũnabii no ũngĩkora kabira iria ingĩ rĩ nĩ marĩ anabii yao na matimahũraga no ona nĩ mamathikagĩrĩria na makamatĩa
no gikuyu-ini ri tondu andu makiana ta marogiro ri kaundu gothe kega andu matiendaga mohe unabii mwega marege aria marahenania maiguo mutongoria arute wira mwega ameno koguo bururi ri wina iundu utangihota ku understand koguo ni no njuge aria mendete Ngai ri na moi Ngai ni aragia ri na Ngai ni ekaga ri Ngai ni arugamagia na erathimaga na Ngai ni oragaga ri inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrarĩria mwitikire tuhoe na tuhoere family citu nigetha Ngai nake ri atwehererie tondu kiugaga na utuhonokagie magerio-ini gutire mundu ukoragwo akimenya magerio haria mamuohetie ona no ume aha uthio tungane na kiundu we ngari ni guthanire no uthie kundu uigue ni kugeire kiundu no ukorwo ni aicio tuko toguo turakorirwo ni andu acio thaa 8 cio tu thaa 7 cio tuku koguo ni wega mundu ehoyagire wamenya ni urathi kuingira ngari hoya ithe witu wi iguru maita matatu mathaa ma muthenya-ini gatagati-ini hoya ithe witu wi iguru maita matatu hwaini hoya ithe witu wi iguru maita matatu na Ngai ni akuhonokia maundu-ini macio tondu Ngai arenda tu tumuhoe nake atuhonokie magerio-ini no agikorwo tutirakihoya ri na magerio ni maingihire ri bara ino ni nene tondu ni spirit gitari kiega koguo na andu aria marathie na ndege ona uria ndamwirire mundu ni athie na mbere na kuhoya na ndugatigithirie na ndimwirire ukuhoya ri to kwihoera hoera ona ucio ngi hoera na arata aku ona andu akwanyu mahoere itura tondu Ngai ni akenaga ni hindi ria tukunyitanirira na mahoya naguo kuri kuma naguo mweri wa iri ri guthii uguo ri yani ta turathi tuingirite tondu ni ndakwira mwaka uyu twaingira mwaka wa 2026 na wa 2027 niyo miaka iria igukorwo imiritu muno kuri wa Kenya ni ukora ginya mundu aremetwo ginya kuri ha cukuru na ni arahotaga ni ukora mundu kinya aremetwo ni kuri ha biru ya thibitari na ni ungirahotire kuri ha ukore biacara nyingi ni ithukire muno koguo kuma mweri wa iri ri kwina kiroho kingi gigukorwo kina hinya muno ni ukuririkana gikwira kwina ikundi cikwiyumiria na ikundi ici ri ti ikundi njega ni ikundi cingiita thakame ni ikundi cingiuraga na ni ikundi itaretigira Ngai na ni ikundi igukorwo ihetwo mbia koguo ri ikundi ici inya ri cikuma ku ikundi ici cieku tondu riria Ngai witu aragia nigetha tuhoe na njire andu aitu akorwo ri umwe wathiririo gukorwo gikundi-ini kiu ri wiyeherie tondu gikundi-ini kiu gukorwo thiini wakio ni gugoka thirikari ingi ikaiga andu aria mekire undu muna ni tumoi wikore wi thina-ini kana kiundu-ini kiu ureka wikore wi hatika-ini uyu ureka uguo nigetha andu magutambure kana ureka uguo nigetha wendo ni andu aria magutumite no wikore wi thina-ini koguo tutigetikire guita thakame tondu bara iria gukorwo kuo ya tongoria ni mekurwa muno na ndimwire bara ya tongoria marwaga na microphone no ithuĩ turwaga physically nona ngaguita thakame ngaitoria thakame toguo turonire kuria kurari na mathiko ma mheshimiwa Gakuya James Gakuya turonire mutumia uria wa Women Rep Aram uria araugiririo nona riu ni bara ya miario no kira-ini ri kinya ni gukuhura nona tondu ithuĩ tutiendaga gwika uria Ngai arenda na tutiendaga gwika undu uria we ungikuguna kana ugune bururi ukoraga andu aingi twikaga maundu maria ateti marenda twike nona koguo undu ucio ri ni no njuge ti mwega no undu ucio ni undu ungirehe hathara bururi-ini tondu ukorwo kuri andu megutuma bururi urituhe ni atongoria tondu wa mbere matirendana mundu ucio gwitwo eretagwo Muthoni mutumia ucio gwitwo Muthoni Women Rep Aram ri ni mwiritu munini na araugire wega ni nyumite guku kirima no ndi wa 2 term taru uguo tukahunjia haha nawe uria ri we niwe ui kana wi wa 2 term kana wi wa 1 term na wina right yaku na tutingimenana kana ngugiririe kana kiria turarianagira twage kurianira nona taru kogiri ni wa 2 term ni murata wakwa ndamwita ri ni ndimuonaga angihoya kura ri ndingimuma one wa 2 term no aigua no ungi nake ahoya MP wa 1 term ri ndingimuma no ni harira gitumi kiria gigutuma njike atia ndimuthure no riu tutiagirwo kuga ati ndagwa gukorwo ndi wa 1 term ri tutigokwenda mauti Kenya ndagukorwo ndi wa 2 term ri tutigokwenda na guku kungi no uwe kana andu acio me thirikari-ini nio magatuteithia maime 2 term moke 1 term koguo ni kuga atiriri inyuĩ na ihinda mungikenda kuma kuu ri
inyuĩ mũke rĩ gũtirĩ hĩndĩ tukamwamũkĩra koguo tutiramwenda turarega Agĩkũyũ aitũ mararegwo nĩ Agĩkũyũ aitũ koguo tugakorwo nĩ turarũa mbara itarĩ na kĩhonia ona maũndũ macio na Moses Kuria ũguo araugĩrĩirio rĩ njuge ũguo tiguo kũragĩrĩire tondũ ũcio ararĩ na right ya kuga ũrĩa kwenda Kuria ararĩ na right ya gũthiĩ mathiko mau tondũ ũcio nĩ mũrata wake nona either ewa 2 term kana ewa 1 term maũndũ ma mbere nĩ mathirire nĩ wona kuga atĩ nĩ atũmire twage gĩtĩ kũrĩa mbere rĩ kaĩ gĩtĩ kĩu kĩonirwo nĩ Mũkalenjin gĩtionirwo nĩ Mũkalenjin kĩoirwo no mũndũ wa Mount Kenya nona na tondũ nĩ gwathire ũguo nĩ cigana nĩ ithurano cigana cianeko tũĩ Uhuru nĩ ekũingĩra tugakora nĩ Kibaki waingĩra tugakora nĩ ũngĩ waingĩra tugakora Moi nĩ acoka rita rĩngĩ koguo turarũa mbara itarĩ na mũthingi nona mbara cia gũtũma andũ mamenane niĩ ndũngĩmenithania na mũndũ tondũ nĩ wa 2 term aca na niĩ ona ndingĩtigĩra atĩ tondũ atĩ we nĩ ũthikagĩrĩria tarĩu gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ ndigakwĩra nũ ngathura nawe ndũkanjĩra nũ ngathura we ũgathura 2 term kũringana na woni waku na niĩ thure 1 term kũringana na woni wa na twarĩkia gĩthurano tũkarĩanĩra na tũnyuanĩre na tũtuĩke ithe ũmwe ũkĩgĩra basarĩ ngakoragwo ngĩgĩra either nĩwe wathurire ũcio na niĩ ndiamũthurire tũkagĩra basarĩ ofici ĩno koguo mbara cia tongoria niĩ no njuge tũcimenyerere mũno itikae gũitithia thakame bũrũri witũ wa Kenya tondũ nĩ mbara nene mũno na ciĩna hinya na roho ũyũ ũkoretwo wĩkuo nĩ ũrona kinya andũ accident cia ngari nĩ nyingĩ nĩ ũrona kinya andũ nĩ mareyũraga mũno ũkaigua nĩ andũ nĩ makuire nĩ oragire mũtumia nĩ oragire family yake nĩonire kinya ũngĩ ũrĩa ecinire aracinĩire ngari-inĩ na arenda gũcina nginya ciana arenda kũnina ciana nĩwona nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ hau hatirĩ ũhoro wa 1 term kana 2 term no kinya tũrania atĩrĩrĩ roho ũyũ ũratũma mũndũ eyũrage na orage ciana rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũhoe no rĩu twarumana tũkĩrĩre ndungata tuone ta gũtarĩ Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ tarĩu ngĩnjũkĩrĩra mũno rĩ na ũnyonie ndũranyenda rĩ kũu ũraiga thiaga na tikuo ndĩrĩ kũu ngoragwo rĩ rĩu nĩ kũhe wahe hinya wa gũkũhũra nĩwona koguo tũtige mbara twendane tarĩu ũreke ngwĩre mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ andũ a 2 term magacoka thirikari-inĩ nĩwona mekuo tondũ kũrĩ andũ marutĩte wĩra biũ na andũ arĩa mamũthurĩte makona mũndũ ũyũ arumanaga na kũu no wĩra nĩ atũrutĩire na nĩ kũrĩ andũ a 1 term makona oroiti na nĩ kũrĩ andũ a 1 term makagũa na nĩ kũrĩ andũ a 2 term makaingĩra na angĩ magwe tiguo andũ acio othe maingĩra bunge rĩ bunge ndĩkoragwo na 1 term kana 2 term nĩwona nĩ hĩtũkie mawatho na ĩrore bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara bũrũri ũthiĩ na mbere koguo niĩ no njuge ta mũtungatĩri kana ta mũnabii wa Ngai to maũndũ maya nĩ marĩa twanakorwo tũkĩaria njuge maũndũ mau matirĩ na kĩguni tũtige mbara twendane ũnyende tũtige kũrumana tondũ no Gĩkũyũ-inĩ tũkĩrumanaga gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrumana gũta Gĩkũyũ-inĩ ndikĩũĩ gwathire atĩa nĩkĩ twarĩire kana twarogirwo niĩ ndiũĩ no Ngai witũ akĩrĩ oro mwega tũrĩ o hau mũtungatĩri rĩ nĩ tuonete nĩ ngwĩrire ndĩna kesa nĩ ũgũtwĩra mweri 23 mweri ũyũ twĩna kesa nene mũno tũgakorwo na Kameme TV kũrĩa kanitha-inĩ harĩa kanitha-inĩ mũgoka na nĩ ngakena arĩa mũtwendete nĩgetha twarie kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ ona ithe ti wega gũgĩka tũhingũre mwaka nĩ wendaga kũhingũrwo na ciugo cia kĩrathimo kũgwetero ciugo onawe ũgetĩkĩra gũka wĩnyitithanie na kĩgongona tũhoe Ngai tũrathe maũndũ mega ma mwaka ũyũ turege ũitĩki wa thakame ũguo na no nyende ona atongoria arĩa mekenda gũka rĩ moke tũhoe nao tondũ no kũrĩ magongona marutagwo ũtukũ na ithuĩ tũrute magongona maitũ ũtukũ twambararie Ngai witũ koguo nĩ tũramũnyita ũgeni na mũgoka na ngũcoka office next week Friday. Okay, thank you very much. Tũrĩ hau rĩ ngwendaga gũkwĩra rĩrĩa twarĩ nawe rĩa mũico nĩ ndonire
andu magukenerere muno ni kuga andu ni monaga show ici twikaga na andu magakwenda muno na hau nginya atongoria ukona atongoria ingi ni marako mention naki na he hindi tugika show watwiraga wairaga nginya atongoria especially ya Mount Kenya andu makorwo macokanirire handu hamwe nigetha marie mwario umwe na uguo niguo atongoria tha ici marakutia uguo ni kuga taringi ni marathikiriria uria urauga na makona eno niyo njira iria mutungatiri aratwira na tubatie guthi na njira eno na riu ha tukinyete ri hiyo urona direction ira turorete na atongoria itu turorete ha exactly riu ni wa mbere ni atongoria itu ni ega muno tukumahoera Ngai tondu gutire muru ona Raila twanero ni murogi na tugacoka ningi tukaiga kimundu giki ni kiega ni gia tuteithia tuingira thirikari-ini gutire mundu muru ni andu matuaga mundu muru na kiu kiundu ni gitwikaga kiega muthenya umwe ni njuge haria twerekeire ri twerekeire haria haritu muno na Ngai atangingirira ri twi thina-ini munene muno tondu riri ni twahura mutumia uyu wa Ramu ni twahura Kuria haya ni twahura Kimani wa Icung'wa haya ni twahura wa Matangi ni twahura Ndindi Nyoro andu acio thiitie Mount Kenya maga kuiguana ri ni urona ta kwina njira utingikorwo kwina njira nona koguo no kinya twendane na atongoria itu mathi micemanio-ini ri to kinya marume mundu ucio ungi twathi mathiko-ini to kinya murume mundu ucio ungi tondu no muricemania magongona-ini na mwacemania enda mundu ucio ungi nona rekiarie arie uria kwaria wa 2 term na kwa 1 term ekete arie njuge atiri bare eno ri niyo igatuma tuikire thina-ini na bare eno itongoretio ni atongoria aitu tondu nio maramba gutuonia atiriri uria ti mwega ni Gakonia ona aingi gwitaga Konia ri na njuge nduri mwega ri na ringi undu ucio na nduri ngoro-ini yaku ri nona nayo kumena mundu uria ko ni Mugikuyu amena Mugikuyu amena Mugikuyu nona koguo ri na wamumenithia kinya kuri andu koguo no ukore tugikinya 2027 ri Gikuyu twatukane maita matatu ri nona ta gwi kundu tuthiete ona Ngai atunengerete muthamaki ri Stephen Kalonzo Musyoka ri ni urona ta kuona kura ndakiona Mount Kenya igayukane kuria kugi kugayukane na njuge atiriri mundu ucio murenda kweheria tondu andu othe maraina rwimbo oro aruto kumweheria Ngai niwe ui no njuge atiriri mundu ucio wambe umenye tita mundu urera thonga gitinjikarire ni mundu mugi ni mundu ibangite ni mundu wi mawara maingi muno na ni mundu meciria make riria murarwa niguo akoragwo akiarira ndama ciake nona kuguo tukirwa we ni kunyitithania aranyitithania nona kuguo ni no njuge atiriri twaga kunyitana tutuike kindu kimwe atongoria aitu ri kwina thina munene muno nona na nie njuge ikundi iria cikumira matigetigire kuhuthirwo ni thirikari na matigetigire kuhuthirwo ni mwena opposition guthi guthukia micemanio yene tondu ni kuronekana kwina kihuhukanio kinene muno ya guthukia micemanio ya Rigathi wa Gachagua na ti kihuhukanio kinini ni kinene muno koguo nie no njuge atiriri andu atuta kuhura micemanio ya Rigathi ri tiko kugituma kugie na kihonia andu amwe na opposition amwe na 1 term kuhura andu na kumaruma muno ri tiko kugirehe kihonia kia bururi ri ira andu uri urenda nie ndenda twoya thirikari tugere eno agenda citu ni ici na ici na gutiri atongoria aria magoka othe maundu mara mothe mamwirira mahingie na rindiria umenye mundu aretha giti kiu gia 2027 mundu ucio ni wira aretha gethere ciana ciake ndukae gwiciria ati areciria uhoro waku na nikionaga mahituka ni hinya muno ti atongoria ingi ungihota gukinyira ti atongoria ingi ungihota gukinyira ona hindi yo matioyaga thimu nona koguo nie njuge twagirirwo tuhoe Ngai muno atuteithie tondu haha 2027 riu ndikiri hakuhi ni next year riu andu monaga tari kuraihu andu marona tai kunene tukamaka muno ithuĩ tukamaka muno reke andu mage kunyitana ona matiangithie ndarakiugire we no ende giti no ndena mbia cia gwika campaign ya president ya president ararutiro ugo ni waraugire ugo rutiro
Kae kampeni ciendaga mbia. Ndũrabatara gwĩkĩra ngari maguta ũthiĩ warĩrie andũ. Njiguaga nĩ kũrora gũkinya ũtonga waku ndiũ nĩ wakinya ha. Rĩu niĩ ingĩnengera ũtonga wa Matiang'i rĩ, ti ũguo arauga atĩ ndĩna mbia cia president, niĩ nengera ũtonga wa Matiang'i rĩ, no hote gwĩteithia mũno na njihũrie ndawa Kenyatta hospital. Rĩu arauga ndĩna mbia, rĩu ingĩnyita icio Kenyatta gũtigĩkaga ndawa. Njoke ndĩke gwĩkĩra rũthingo rwa kanitha na ndeithie macingo matha na tumia ndigwa nĩ mateithie na tũrĩhĩre ciana cukuru na hatigare ũtonga bado. Ũcio arauga hatirĩ rĩ, nĩ ũtonga wake no ndĩe mĩaka kĩbaũ. Ndiũ nĩ ũtonga ũrĩkũ maragia ũhoro waguo. No Ngai rĩ, Ngai no mwega na nĩ mwĩhokeku. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, korwo Ngai ateithia wa Kenya rĩ, manyitane rĩ, na andũ acio matuĩke kĩndũ kĩmwe rĩ, ta rĩu nĩwonaga Martha wa Karũa nĩ atigire gũthiĩ ngurubu-inĩ ya One Term akĩhana te wika. Ndũmenyaga nĩkĩ ithuĩ Agĩkũyũ gĩtũrĩaga. Mũndũ gwĩtwo Kaibũri ndũmenyaga, na nĩguo augagĩrĩria nĩ akirire ona ndamenyekaga athire kũ, mandimwonaga nĩwona. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, thĩinĩ witũ Agĩkũyũ rĩ, o ũũ tũrarĩa na social media na kũrumana na kũmenana rĩ, noguo tũramenana kinya tũramenana kĩbũrũri. Ũgakora ũyũ ndarenda ũyũ, ũyũ ndarenda ũyũ, ũyũ ndĩrakwenda nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Maũndũ mau matingĩaka bũrũri andũ aitũ, na niĩ ndĩmwĩre, niĩ ngũtũra njaragia ũthikĩrĩrie, wae gũthikĩrĩria komenti ũru, niĩ ndikaga kwaria tondũ niĩ rĩ njaragia ũhoro wa Ngai, na niĩ ndũkaigua ngĩaria ũhoro waku, njaragia ũhoro wa Ngai na ngarĩria bũrũri na ngarĩria andũ, ona nĩ njaragĩria mũndũ. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩra tũgũtĩĩa ũhoro wa Ngai, tondũ niĩ nĩ ndĩrona niĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩgĩthiĩ Ruto angĩcoka 2027 ma Ngai. Naigua nginya kwĩna mawatho marahĩtũkio ma kanitha, na gũtirĩ hĩndĩ kũgĩa gĩthurano gũkaga gũtuĩka kwĩna watho ũrahĩtũkio wa makanitha, tondũ ithuĩ andũ a kĩroho twambaga kũmakio nĩgetha tũrũmĩrĩre. No niĩ ndĩmaiguagĩra tha. Ũhoro ũyũ nĩ ndawarĩtie 2020 na Ngai akĩwaria na njĩra nene mũno. Ũthamaki ũrĩa wothe ũgoka ũnine kanitha wa kĩroho, Ngai akanina ũthamaki ũcio hamwe na bamĩrĩ yake. Koguo niĩ ona ndimakaga, mũtingĩhota gũkiria mũgambo wa Ngai. Kũragĩtuĩka watho ũyũ umĩte na kũu Rome, o kũrĩa ũriuma wa mbere rĩ, ona wauma na kũu rĩ, wa Kenya rĩ, matingĩtĩkĩra mũthamaki wa gũkũ atahĩtũkĩtie. Nĩwona, koguo okorwo nĩ andũ ake marahĩtũkia rĩ, Ngai nĩ agwetereire hani ũhĩtũkie wone. Rĩu tiga ũguo, rĩu tuaragia atĩ maũndũ maingĩ kĩ kana kĩ, one Ngai rĩrĩa anyitwo nĩ mang'ũrĩka, rĩrĩa twagũka na mang'ũrĩka, nĩ kũrĩ marakara na mang'ũrĩka ma Ngai. Rĩu Ngai akore ũthamaki ũyũ twĩ naguo na mang'ũrĩka make wone. Ngai arĩtie ũhoro ũcio na njĩra nene mũno, ona ndingĩenda kũũtarĩria haha. No arĩa makahĩtũkia mbunge rĩ, kana kũrĩa ũhĩtũkagĩrio ndiũĩ rĩ, kana nĩ mbunge ya MCA kana kũrĩa ũhĩtũkagĩrio rĩ, akorwo mwĩna hinya na ũhoti wa kũhĩtũkia rĩ, no na mwahĩtũkia tũtigũkua tũrĩ o muoyo, hĩtũkiai muone ũrĩa Ngai ekaga. Hĩtũkiai na rekei ndĩmwĩre, mũtigũtũringĩrĩria kuoya ndigiri atĩ gũthomera ndigiri. Aca ona Musa ndarĩ na ndigiri, Joshua ndarĩ na ndigiri, ona mahoya-inĩ gũtirĩ ũhoro wa ndigiri. Aca ndirikana Meshaki na Abedinego gũtiarĩ mũndũ warĩ na ndigiri, nĩwona, gũtiarĩ mũndũ warĩ na ndigiri. Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, maũndũ mau marauga rĩ, kanitha ũrĩa rĩ njakĩte rĩ, ndĩrakire itena ndigiri, na nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ndigiri ndakĩte, nĩ mehia marĩkũ twĩkĩte. Koguo ti ndigiri ĩtongoragia, ti ndigiri yathanaga, na ti ndigiri, ona kwĩna andũ athomu mũno na nĩ makĩrĩtwo kinya nĩ andũ matarĩ athomu. Koguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwega, mũthamaki tigana na kanitha wa Ngai na kanitha iria ihũthĩkaga nĩgetha inine kanitha cia kĩroho. Niĩ ona kanitha cingĩgĩthira, muge atĩ mwanina kanitha nĩgetha mũkorwo mwĩho, ĩyo ndĩgĩkorwo ĩ kanitha ya Ngai, ĩyo nĩ kanitha ya mũndũ. Na nĩ ũru mũno wĩ ta mũtungatĩri ũgĩkorwo ũgĩbanga ũrĩa kanitha iria ingĩ ũrĩa cingĩthira nĩgetha kanitha cianyu itigare. Koguo Ngai ndangĩtĩkĩra. Tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩaria ũhoro wa kĩgongona mũno na ũkera andũ mũndũ ũngĩhota kwĩnyitithania na kĩgongona o gĩothe enyitithania na kĩgongona, nĩonaga
muturire wake wacenjia turonire crusade iria irari kuo na ya Prophet Awor Naikuru na hena mweshimiwa ogwitwo Makarena nikuratwikire na ni ukio yakoragwo akirepresent ado matari na ado mena disability na kuragitwika Makarena ni akihona no ningi ado aria marahonire ihinda riu ri turaiguire thirikari ekiuga ni magwika uthuthuria ni undu wa medication cia ado taringi maratwika ni mahona turonire madagitari angi makiuga ni mahonio mukingo na tugakeigwa thirikari ni reka uthuthuria nigetha makorwo maki guide ado acio maratwika ni mahonete na gwika uthuthuria wa muhunjia hihi riria maundu ta macio marahanika weta muhunjia mundu ni oka taringi ni agia na witikio na ni ahona ningi wigwe thirikari ni raguthuthuria ri weta mutungatiri ubatie gwika atia kana maundu gubatie guikara atia tondu thaici andu ni marakenerera mundu gwitwo Makarena ni muhonu nturonire nginya akihurirwo thimu kuria Inoro na akauga wetiga no gwitigira aretigira guthie tondu ndathiete ihinda iraihu agetigira guthie we ni arathie hihi undu ucio we urawoya atia horo wa kanitha na thirikari na ihinda riri horo wa Ngai ri nduciragirwo tondu thiini wa thi gutire mundu uhonanagia tiga Ngai na thiini wa thi ithuothe kinya ni ona ria ndirakuhoera nie ndie mwiroreri ona mwingehota kuninira thina wake asa atiri no ni kuhoya hoyaga na witikio uria thomaga kiugo ati witikio utumaga maundu manene mekike ngahoya na witikio njui atiriri mundu ucio ni ekuhona ni kuri uhonaga hau kuri uhonaga rucio kuri uhonaga thutha wa mwaka na ni kuri ungi ona Jesu riria honanagia ri ti cionje ciothe ciahonirio ti thua ciothe ciahonirio ona hindi ya murwati mayo ri kuhonio maitho ri kwari na andu angi bado matonaga na matiahonirio mutumia wauraga miaka 12 towe wika wauraga no ni umwe wahonire koguo njuge atiriri ndikwenda tuingire karaini-ini kau nigetha tutikahe thu citu iria ciugaga ati gutire Ngai tutikaciikire hinya mone makwaria no nie ni njui Ngai ni ahonanagia nie Makarena ndi kuga ati ni ndorete video ciake no ni ndaigua andu uguo muthiete uguo andu makiaria na njuge atiriri witikio cio enaguo ri arenda kuona uguo araiga we sawa ri arenda kuonia andu atiriri weri ahote guthi arugame kana age kurugama ri ni atamburite Ngai wake o uria wothe kuri tikuga ati kwagia thina Ngai ndegukorwo ari Ngai akoragwo ari o Ngai koguo ni wega nie njuge atiriri ona kio ni gikiratuirio hau tiga gwikorirwo ni kuhenania mahenani no momoru mau ona ni wagereirwo kihenania ona thirikari igirire no agikorwo hatirari horo wa maheni Ngai ni ekwirwire Ngai ni ekwirwirira agikorwo ndu cio ni andu moikaine marari na mathina ma kuremwo ni guthie na ni marokire na marahona na marathire ni sawa agikorwo ni kuhenanio kurahenanio ni mahona na mati na thina wa ndu na thirari undu cio Ngai reke thirikari irore undu ucio na njuge atiriri Ngai witu ni ahonanagia na njuge atiriri acio marahonirio ri amarahoirwo ri okorwo no mena witikio thiini wao ri Ngai no ekumahonia no mutigakue ngoro muone ta gutari Ngai gwenda kumwira iguru muno ni kuri Ngai na Ngai witu ni ahotaga na guti undu muremaga tarige thirikari no gukorwo tarige ni gwitigira iretigira tondu tarige mundu angirwo ni ahona mukingo baga gutiga gukunywa dawa na twanona rugano ruria rwa weta guko ni Rivondo kuri andu mathire kuona babu wa Rivondo makirwo ni mahonio mukingo makiaga kunywa dawa andu ingi muno ni makuite ndona thirikari tarige ni to be just cautious nigetha mamenye hihi andu aya ni mani ahoni ngwiciria na nirona mundu mugima akoragwo we wa thirikari mundu wi muoyo akoragwo we wa thirikari tarige thirikari ni gwetigira kuona maundu ta macio manaumira ni tariri tariu he family ndurite hoete nayo murata wako muthuri ngutia muno witagwo wa mai na mutumia yake etagwo Sara na andu acio no tuhoyaga nao gwi kuria mathiaga kanitha na ni matite kigongona kiao na Ngai amarathime no twanahoya nao makienda ciana ciao ithie na nja nona na ni tuhoete ihinda inene tinini inene kinya ringi magakinya handu makona riu undu uyu ri anga riu ndwihoteteka no ngimero horo tutigirenga na gutire mahoya moragira na nie ri tiningi tuma njire hinguke twageretie kinya kuri arata
tugageria kinya kuri andu njui makoragwo na nja gukaga njira tondu umwe ahuraga mubira na ni muthaki wega muno kamwana kau na ni kuragite njira no thutha mahoya maria mothe tuhoete ri Ngai ri aratema njira na njira ĩrĩa ĩronekanire ri ndũona ndarathi umwe marathi aigana eri na marathi umuthi niguo marathi na nja kuria tuturite tugeretie no mahoya ri ni mahinguraga mahoya ni mahinguraga njira koguo ri ndingiuga ni nie no ni Ngai kuigua ihoya tukimuthaitha na kuona ciana icio ri Ngai akona ngoro cia ciana icio ri mena wendo muno wa guthie mabururi ma nanja ona aciari marari na wendo na ndiramendithagiria undu ucio no Ngai arahingura ki arahingura njira iyo niyo njira ĩrĩa Ngai arutaga wira nayo no riu ungiuga ati ni kurora ati anga taru no ukiona we tuhoyaga nawe taru ithi gutira nduhoete nao makahona na githi gutire mutumia wa Nyeri arathimirwo rero ena cancer na rero stage 4 matithi matuirie kana uhoro ucio ndiraria kana wa mamathie thibitari kou macoka mathie haha kiria Kiambu na rikire kinyana namba yake na thutha wa gukorwo tukihoya nake ihinda inene ri na ngauga kigongona kia Born Again kira turaka kuri andu makahona mirimu na ni gikamaragiriria ri thutha wa maundu macio mothe ri mutumia ucio ararora cancer nona na ni akite kigongona irari stage 4 no riria arahoyaga ri arahoyaga akigwetaga kigongona kiria arutagira mbeca na akanjira riu mutungatiri cancer yakwa ndero stage 4 ndio igwika atia ndaguthaitha mutungatiri hoya tu hone ndaririkana moro njakite kigongona na ngarumirira ciugo cia na ndiraria uhoro wa ma wa Ngai na muthia KU thirikari acio matuiragia monekana nimo kinya maritwa ndikire namo mundu ucio arehwo a transfer guku KU ri araikarire kindu wiki 3 Ngai hario njira iria aragerire ti yakwa he njira iria Ngai aragerire mutumia ucio araheirwo rutha atari na cancer atari na cancer koguo ri andu ni metikie Ngai ni ahotaga ti mundu umwe kana eri tuhoete nake wina cancer na akahona koguo ngwiciria ucio na ngwiciria mundu wa kindu 13 uguo kana 14 no ni ndawire atiriri Ngai kuhonia mundu ri kana kuringira mundu kiama ri kiama kiu tikio ngetha nie ritwa nakio tondu no ndimwe ona ne yugire ne uka kanitha-ini no ndimwite na tuke haha nigetha ndienda kuonia andu atiriri nie nie hotaga nigetha unjethe uhuragire thimu no ndirenda we ono tugite nguhoereri gwitikia Ngai ni ahota acio mahonete cancer ri aya maragire visa ri na aria tuhoete nao meja magite maratathi ri tinie na nie mutikanone nie ni Ngai weka ni Ngai wekaga kugu maundu macio mothe mekikite na mahoya macio marahoirwo nie no njuge Ngai ni ekaga ono no kuri andu me thirikari-ini hoyagira hoyagira na makona Ngai na ni andu kinya nene makenjira undu ucio turahoyagira ndona Ngai ni eka kugu ri haha ga gwikika ri no ukorwo no roho oro umwe uranyitana na aria mauga gutire Ngai nigetha wira wa Ngai utharare no Ngai witu ri ndahotago mwaka uyu ri ni mwaka wao wa gukirio ni Ngai mutungatiri tukirekereria ni twambia mwaka wa 2026 taringi ithuĩ ta ĩtĩkia kana andũ arĩa metĩkĩtie Ngai rĩ mabatie gwĩka atĩa nigetha tutikaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ũguo wakiuga tondũ watwĩra mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno hihi ithuĩ twĩtĩkĩtie rĩ tũbatie gwĩka atĩa nigetha andũ angĩ makĩritũhĩrwo rĩ ithuĩ tũkorwo twĩna ngũrani nao ngũgũcokio haha ũguo ndakwĩra ucio rari na cancer ri aretĩkirie ciugo iria njaragia Ngai nĩaugĩte aria magaka kigongona gĩkĩ ni makahonio mĩrimũ ni makambarario muno ona tokorwo nikio ringi ona ruthingo ruroka gwika ati andu maroka kũiya ni gukorwo hena mundu ũngĩ Ngai arenda gwĩkĩra undu nigetha ake ruthingo ruru nigetha Ngai amwĩkĩre undu njuge atiriri o toguo mutumia uyu aretĩkirie ri na arahoya Ngai wa maina ri Ngai wa kigongona kira ndirakaga ri we Ngai we iguru muno ri njiguĩra tha ri Ngai ucio nowe ona mundu ucio gwakorwo gwi kuritu ugwitikia nona koguo tutikeherie ona kwarituha ona kuru thirikari yaga gututeithia tondu na niyo ngikiuga handu nie thiete ngagira basari kana ngaheo mitu kana ki gwako gukario kana ngehumba no tuturaga ona kwarituha ri ari othe mekwihoka Ngai ri mwathani no mahotanira na matirikwa ni ngaragu
matigukwa ni undu wa kure muno kuri ha school fees matigukwa ni ciana ciao to ni inyuire njohi wihoke Ngai ndugakue ngoro uthi na mbere na kumwenda na kumutungatira na nie ni njohi ati na manori ono hotani wa Ngai koguo tiga kumakane maundu maria maroka kwina morito maingi muno maria maroka no uria wothe ukwihitha he mwathani Ngai no ari muhonokia twi hamwe tondu na thirikari ile ngiroka njuge ile ngiroka igakorwo ndito muno igakorwo ndito muno wona mwandiko kihindi urogo wi muritu ndungihota kuthoma niguo ugakorwo wi kuritu koguo nie ndienda kuga ati tureheria thirikari ino turehe thirikari ino ati niyo njega tugaikara uria turenda hatiri ni kugia tukagio thamaki ungi mweru nona no ni ugakorwo wi muritu muno kinya ria tukagia muthamaki wa mugwanja gwiciria hau koguo andu ni megutwarana na morito mundu atware na morito uria kuhana na ndugakue ngoro na ndugathie kuiya na muiretu ndugathie kwiyendia ati nigetha ugie mbia ni gukuya ni mikingo na kuu na ndukeyurage ndukorage ciana tau ni andu aingi muno makoretwo makihurira ngamomiriria ona thaa ici tukiambiriria imwe wahura haha anjira akuite ngoro muno arerwa ime nyumba ena mwana munini ndari na gwa guthie muthuri ni orire riu araigwa ni akinyete mwisho ona ingikurutira message ria ndumirwo haha ni andu ri mwaka uyu twaingira ri ni message kinya urabatara uigue tha ukona nima Ngai maundu maria aritie ri morito ri nima mekuo no morito maya ri tunyitane atungatiri tuhoe ono ni tugukorwo tukihoera mabarabara muno koguo nie njuge mundu ni ehoke Ngai na ndimwire tutiguthira tondu Ngai witu ni mwega na ni atwendete na ni tuguthie kunene ni tondu wa hinya wa Ngai amen gwiciria nitwendete muno nie njendete muno ona ngikorwo ugutuhe verse imwe tukirikiriria kiugo tu gia gutumiriria muthenya wa umuthi tukirikiriria mwiroreri ndukihumbiria kiambiriria 26 ni tutigathie tutari na kiugo mwiroreri kana atia neguo ni tumwendete muno tuthikagiririe ina twendagei ona bara cia nene ha twendagei turi o wanyu twaragia ruthiomi rumwe twendagei tondu na aria mareka maundu moru na kuu no mendanaga ona ithu twendagei ona karangu mwendei mutigathikare kumuhura mundu ucio ona wekorwo niwe customer uranengerirwo thiga njeru thiga uthie itia ndina maungiraigire ni reke ndimu support no ndingihota gwika the no mundu ucio arerutira agathi wi idia ugacoka wakora andu ni marakuruma andu marakuhura gukuhura kaikarango etwikire ki imagine riri andu mara celebrate Christmas we edivitari anyitirie mundu wa cancer no na nyonire video icio cia Jerothiga ndamuiguira tha aima ne thiete kumaga kaniki mundu ucio kinya ndamuiguira tha kinya ndarigwa atiriri ikai mundu athiaga agitwaraga acoka ategwitwara tondu agithia arari na hinya no riu urakora mundu ucio ni muhinyiririku piu arabu hena mundu wirutire hau aikare nake amucangithirie mbia wacoka wona uru wa mundu ucio we urona we tutangirwara cancer urona we tutangithie India we murimu ni moru atonya mahindi-ini mumenye ngoro ya njiga thiga ria muraria maundu mau ikaigwa ni kumuraga muramuraga ngoro na mugatuma riri ona thiga kona riri andu aria karangu anateithia akamatwara India ri njeru haria karangu atwaraga andu nona undu atoika ni agathina handu ta hau ona we nduika ni ugekora handu ta hau tigai kwaria na mwaka uyu mureke karangu ikarire na thayu gutire mundu utari wa gutire mundu ungienda kuhikia atumia ni ukuhikia no kigwa no wanoga nio ni tui ni mathiaga andu ni matiganaga na mundu agathia kahika na ungi agaikara uguo koguo ucio ti undu hau hatie na gitumi kiiganu gia gutuma tuture tuhuraga karangu na ndiramwaririria tondu niyo na ndukire wakiona nie ati channel yake yukite kunjangithiria ona ngiaka kanitha gutie handu nie ndamwita tondu ona arite andu raini uguo koguo na ndonaga ihinda ni ahuragirwo kinya thimu twi nake ngimwira nie ihinda no ririkinya abothi ucangithirie cia arwaru tondu kanitha ti ndwaru nona koguo mundu ucio aheo gitio kiria kiagiriire na bara icio ithire atumia yake mahorere mundu agere raini yake uria ungi agere raini yake ona gutura murumaga mutumia wake ucio karori nduragunika ona wa muruma na gutire kindu atie mairĩnji uragia kumuruma no kuona tona ni warumana no ndurarumana ona to kuona ni kuigo igito ona we urarumana no korwo kinya mamu wanyu ni makoragwo mari atumia mahiketio mari eri ona
mwana waku ndũĩ rũciũ ũgakorwo kũhana atĩa. Ũcio ũrera mwana wene rĩ, nawe rũciũ nĩguo ũgakora waku mĩtandao-inĩ akĩarĩrĩrwo. Koguo rĩ, tũtige gũthikanĩra ithima. Thoma 18 na 18. 26:18. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩgũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua, Afilisti nĩmacithikire, nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ, igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Nao arĩithi a kũu Gerari magĩkĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka, makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku nĩ ũndũ nĩmogitanĩre nake. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ, kĩu o nakĩo magĩgĩkararanĩria, nake agĩgĩtua Sitina. Agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ, na kĩu matigana gũkararanĩria, nake agĩgĩtua Rehobothu, agĩkiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩatuoneire gũikarwo mwariĩ, na nĩ tũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Na kinya hau ũhoro ũcio ũraria ũhoro wa Isaka ũrĩa athiaga agĩthikũragia ithima iria ciathikĩtwo nĩ Afilisti. Ithima icio cienjetwo nĩ Ibrahimu, no wĩra wa Isaka rĩ, kwanja ona cikĩenjwo na Isaka ndarĩ muoyo, ti mũciare kana akĩrĩ mũnini. No ithima icio rĩ, Isaka akũra ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrakũra nĩguo ũthiaga ũgĩte na ũgĩ, akĩmenya gwĩ ithima cienjetwo na nĩ ciathikĩrwo nĩ Afilisti, akĩanjia gũthikũria. Ndathikũragia nĩ ũndũ wa maũndũ make we kĩũmbe, athikũragia citeithie arĩithi, citeithie andũ aingĩ, na inyuagwo nĩ andũ aingĩ na mahiũ manyuage. No rĩu Afilisti rĩ, nĩ gũthika mathikaga, nona nake Ibrahimu nĩ gũthikũria. Nake Isaka rĩ, akĩona andũ aya nĩ andũ a ũiru, akĩmeherera, agĩthiĩ akĩenja kĩngĩ, kinya ingĩ cikĩgĩa ngarari, andũ makĩenda kũrũa nĩ ũndũ wa gĩthima gĩtarĩ kĩao, nona na tio mathikũria, na tio mathiĩ ngarama. Ũguo noguo ũmũthĩ mũndũ arakũhũra hatarĩ gĩtũmi, kĩndũ kĩu ũramũrumĩra mũndũ ũcio ti wanyu, ndũmũĩ, nona. Koguo rĩ, Rehobothu rĩ, enja gĩthima kĩu rĩ, nokĩo gĩtagĩire na ngarari, nona. Koguo nani nguga mwaka ũyũ rĩ, Ngai arokũhe kĩrathimo gĩtarĩ na ngarari, Ngai arotũma maũndũ maku marũgame. Arĩa makararanagia nawe na arĩa makararanagia makiuga ndũngĩhota, makiuga ndũkarũgama, makiuga nĩ ũgũthira, makiuga we ũhana, ndakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai arokwarahũrĩra Isaka wa gũthikũria ithima ciaku. Mwaka ũyũ maũndũ maku marĩa mathikĩtwo, either nĩ tonga waku, either nĩ thayũ waku, kinya wathikirwo na mĩrimũ, wathikirwo hana ta mũndũ wĩ kaburi-inĩ, ũtũraga nĩ ũkinyĩte mũico, ndakwĩra we ndũgũkua, tondũ Ngai nĩ aratũma Isaka, na Isaka nĩ ũyũ wĩya ũikarĩire gĩtĩ haha. Ndĩrakwĩra we ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo, na Ngai nĩ egũkwambararia mũno. Njuge Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na nĩ ndĩmwendete. Ndakĩmũnyita ũgeni keca-inĩ ya mweri 23 ya kwarĩria mwaka ũyũ na gwĩtia irathimo kuma kona ciothe cia bũrũri, ona arĩa mwĩnja nĩ twamũnyita ũgeni, mũgoka tũnyitanĩre mũthenya ũcio, na nĩ tũgakena. Gwakorwo gwĩ Friday, na tũkoragwo harĩa wĩa Kamakis, arĩa maumĩte mwena wa Thika Road na arĩa maumĩte Gĩthũrai, tũkaikũrũka ũguo ta tũgũthiĩ na rwai, uge ũigo stage ĩtagwo Samata, nĩho kĩgongona kĩrĩ. Waigo stage ĩyo nĩ wakora haitĩtwo coka. Arĩa me mwena wa Kangundo Road, Kamuru, Njirũ, Kayole, ũguo Saika, inyuothe mũke kinya Kangundo Road harĩa bypass, muoye ngari cia kwambata na Thika Road, nĩ stage ĩmwe. Ũigo stage ĩtagwo Samata. Waigo hau rĩ, kanitha ĩrĩa mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũmĩona. Ũke tũnyitanĩre, Ngai nĩ egũkũrathima. Na nĩ ndakwĩra tũteithĩrĩrie gwaka rũthingo rũu, no gũkorwo hena kĩrathimo Ngai arenda gũkuongerera, tondũ wĩra wa Ngai ndũthiraga, nake Ngai ndanogaga nĩ gũkuongerera. Rĩrĩa wamwĩtia irathimo ndanogaga nĩ gũkũhe kĩndũ na kĩngĩ. Ũka ũtũteithĩrĩrie gwaka rũthingo rũu, nĩgetha aici matige kũingĩrĩra kũu, nĩ tondũ no Ngai ũrateithirie, tondũ generator nĩ nene na nĩ njerũ na nĩ iratũteithia mũno, no rĩu tũrarorete gũte generator ya mirioni na mbia. Koguo Ngai witũ tũteithĩrĩriei, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Namba ya thimũ nĩ 0723
006 332 0723 006 332 ikurehe Wilson Ilungu. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Mwiroreri na niĩ ngũcokerie ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ngũhoyaga o rĩngĩ angĩkorwo werorera video citũ nginya hau ciakinya na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe mwena wa YouTube na ũtũfollow nginya kũrĩa mwena wa TikTok na nginya mwena wa Facebook, nĩgetha tũkĩrehe ndereti ta ici rĩ ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera, na nĩ wega ngũmenyithie mũthenya wa ũmũthĩ tumana channel nyingĩ mũno tumana gũkũ kwa Kihoreri updates, tumana mũndũ gwĩtwo Kikuyu Star, DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star, tumana mũndũ gwĩtwo Mĩrĩmwathi kuma kũrĩa gwa Kenya Central Media, tumana Kish wa Muthoni kuma kũrĩa gwa Kish Media, tumana Gĩikaro na Wambui kuma kũrĩa gwa Gĩikaro na Wambui, tumana mũndũ gwĩtwo Jabasi kuma kũrĩa kwa Murori TV, tumana Nogi, tumana mũndũ gwĩtwo VNP. VNP nĩ kuma nako. VNP gũkũ gwĩtagwo atĩa? Gĩkũyũ updates, tumana mũndũ gwĩtwo Koi kuma kũrĩa gwa Koi Media, tumana Nogi itanagweta Gĩikaro yakwa nĩ tumana Reverend Maina Otis tumana Gĩikaro na Wambui, na of course Timo Castro kuma kũrĩa gwa Castro Media, the biggest Kikuyu online media, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra ngamũhoya o rĩngĩ mũkorwo mũgĩ-subscribe na mũhinye notification bell, nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Nĩ ngatho cia mwanya na thayũ.